Thigi ya gatatu kuma itura ria Rigogo Menengai gicigo-ini mbunge gia Subukia guku ni kaunti ya Naikuru ni arakuire thutha wa gutindiruka na kuharuruka kirima-ini kia Menengai akirithia mahiu rucini rwa ira, ndeto iria itigite aikari a mwena uyu magicakaya na mena ruo runene muno makiria, na riu ni maikitie ihoya kuri thirikari makorwo makirigira iria riri na makorwo makirigira kirima giki kia Menengai kuona andu aingi ni makoragwo makiharuruka riria marakorwo makirithia mahiu mao. Kahega kirathi gia gatatu ni karatindirukire na kugwa kirima-ini kia Menengai itura-ini ria Rigogo, undu uria utumite aikari a itura riu magie na kiha kuona ati ti mutino wa mbere itura-ini riu. Maritwa njitagwo Daniel Gikonyo, nie ndi muikari wa itura riri ria Rigogo. Na wa mbere ni pole muno kuri family ria yagia na msiba uyu ni tondu ni maita maingi muno tukoretwo na thina wa kirima giki kia Menengai. Miaka ihitukite ta miaka 10 ni tugite na msiba kana miaka ta 15 ni tondu hari muire he mwana wa kuira wa kairitu ari shughuli ciake cia gucaria ngo ni hari muthuri wa kwiririo kirima giki o shughuli icio cia kurithia ni hari muthuri wa kwiririo ha kirima giki akiikia ena kiongo giake githukite, uguo ni tugite na hathara nene muno ni undu wa kirima giki kuhitukira kirima giki kia Menengai. Ni maugite ati ni gukoretwo na mitino mingi ya andu ona mahiu na gutire kuonekana kihonia kia mitino eno. Tago Jane Wanjiko wa Macharia na ndi wa itura riri ritu ria Rigogo. Ni tukoretwo twina thina muno ni tondu wa itura wa irima riri ritu ria Kreta, ni tondu otoguo muraigua ni tutete andu aingi muno itura riri, na tiga ona uguo riu gukwiragwo uhoro kinya wa gukua. Ugakora ringi mutumia ni eguthiete kuna ngo agetua guthie kirima-ini kiu ningi aharuruka, ni tuonete atumia aingi monete thina kou makaunika makaga hinya ni tondu wa kugwa marima macio, ciana citu ikagwira kou, nginya athuri magathie o irima riu magakuira kuo. Mahiu ni magu no nui andu ni tuonaga maria bata muno ukira mahiu ona ni muno maruti kugwa kuma haha ina kuria. Riu ni marahoya thirikari kuriga kirima kiu niguo kunyihanyia kigiriko kiria kiumanaga na mitino iria ikoretwo igithie na mbere itura-ini riri. Gwite aingi muno makiria mandu 10 nginya ciana nginya athuri akuru no atororia thirikari kono itikira yuketo irigire irie no yothe nigetha hi turekana hihi majanga mamwe ni megwiko ni mekunyihanyia tamaya. Ivotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Triza Wainaina.